Gĩcigo-inĩ kĩa Mukurweinĩ nĩkuo atongoria matiganĩte mekinyĩtie kũnyitanĩra na kambuni ya iria ya Mukurweinĩ Wakulima magĩkũngũĩra mĩaka 30 ĩrĩa makoretwo magĩtungatĩra arĩmi a iria. Arĩa mambĩrĩirie kambuni ĩno nĩ matarĩirie thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ho ya mĩambato ona mĩikũrũko na ĩrĩa ĩngĩatũmire makue ngoro o kĩambĩrĩria. Gũgĩthiũrũrũkwo mũthenya wa mbere tukĩũngania kilo 32 na hĩndĩ ĩyo tũrongania kilo 32 orona tũtirĩ na ngari ona tũtirĩ na mũgũri wa iria. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo mambagĩrĩria na kilo 2 kilo 3 mũndũ ũrĩa arĩ na kilo nyingĩ mũno nĩ mũhecimiwa tondũ ene acokire kũrehaga mũtũngi ũrĩ mũirũ kĩndũ kilo 50. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũkĩrĩkana ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩrũmu ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie arĩmi aingĩ arĩa rĩu mamendagĩria iria kuma Mukurweinĩ. Nĩ njũĩ ona matereba marĩa makuaga iria gũkũ Mukurweinĩ nĩ moĩ kwĩna improvement nene mũno ya tũbarabara twa mĩkĩra-inĩ tũrĩa tũkoretwo tũgĩthondekwo gũteithĩrĩria kumĩria iria. Nĩkĩo tũrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũmĩrĩria wanyu, nĩ ũndũ wa ũguo mwekire treasurer ũkaiga mbeca haha ũkaga kũiya ugacokia ciaingĩha ukaiga ingĩ ukaga kũiya ukahe andũ na nĩ interest. Hau kabere ũrĩmi wa kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo ũrekĩrĩirwo mũno, no rĩu arĩmi macokereirie ũrĩmi-inĩ ũyũ wa iria makiuga na thengia wa mathĩna maguo nĩ ũmagunĩte na njĩra nene. Nĩ tũteithĩtie mũno nĩ tondũ ciana nĩ ithomete mũno na mĩciĩ ĩkagĩa na kĩrũgamo kĩega nĩ tondũ o mweri mũndũ wothe ũrendia iria nĩ amũkagĩra mbeca kuma iria-inĩ rĩake. Tene mbeca ciakĩonekaga kahũa-inĩ gũtirĩ, gũkũ nĩ mũĩ tũtikũragia macani, koguo item ĩrĩa tu ĩteithagia andũ a Mukurweinĩ nĩ iria na mbeca icio nĩcio ironeka gũkũ o mweri na mwaka. Nĩ ndagĩkũhe figures cia mwaka na figures cia mwaka. Okay, ngĩtagwo cia wĩra wa Wanyaga. Ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ya Nyeri ũronekana kwarahũka na gĩkĩro kĩnene, arĩmi a gũkũ arĩa arĩa matugĩtwo nĩ kambuni itiganĩte cia kũgũra iria tondũ wa gũkorwo marĩ arĩmi arĩa maramenderia iria rĩingĩ na rĩa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.